Thegio muno Gladys, unaweza kaa chini, unaweza keti. Asante. Ni Gladys Angel. Gladys Angel ni kairetu chegaga tuinera rwimboru na magisherete guko thini wa studio na ni gwenda twambe tumanyitio geni matwire kana Gladys atuhe karugano gake ndirona na mundu murehete ne gutwira nibe u na hi karugano kanini ka Gladys na uria akoretwo akiina. Thegio muno ni guka thini wa studio cia Inooro TV. Gladys, asante sana kwa kutembea hapa kwetu. Yes. Umefurahi kutembea hapa kwetu? Ndio. Ndio igwa yako hiyo? Sijui vizuri. Ndio igwa nini sawa. Ukiri mwega? Niko wapi? Hii notore kumenya mareto maku na we uhaye Gladys. Niko Gladys Deriko. Ni ndio shosho wao. Ni mtikaraga dako. No ikaraga na kairitu gakagaga ko. Ni mtikaraga nake. Kairitu gaka kajirie kuina nyimbo ici. Na Gladys ena miaka 9. Kule ithe wao aikaraga kanyumba kali ndama akeire. Thaici na miaka igana Gladys? Ena 13. Yambire kuina na miaka 9. Riu ni ari handu araga tumahiga. Riu akala tumahiga riu agakora hau wakora ringi ikarite gatagate ka maiga macio. Wakora ni araina wiki ukoke akina. Na uma ho ringi akaja rucio nataka kwa misisiani. Riu gakimuria misisiani ungehota kuina atia. Akaja na kiwa kuimba na nikaimba. Riu ngamwira aine njigure raina. Riria mbere rwimbo rwa mbere rwetagwo Sakayo. Riu akeina ngigwa ni rena ni akarikia. Na kichira gitucu ndiko na ingine ngimwira nako aine yakitokira kina reka tugo negide aine mufuruso nyomba mugwanja o muthenya umwe ukaigwa na kinyimbo rake mtwara ino wiki no ndakigire gwiciria ngeriguo eto ndimo kona ringi kumukora tureke maru hau katagate kamaiga macio ndimo agokira kumahunjiria maiga maciarite ugalite thutha kula ithe maikaraga na nyina tu no wambirie kuina. Haya, stanalika thini wa dereti muno Gladys. Ulijuaje unaweza kuwa musician, unaweza kuwa unaimba? Mimi niliona yani Mungu kwa vile nilikuwa nafikiri sasa nilikuwa na besho nitaimba kesho kafikiri yani siwezi nikamwambia kwa njia ya Mungu mimi nitaimba. Vile nilianza kuimba nikamwambia Mungu unizidie kipawa cha uimbaji. Vile nilianza kuimba volume 1 nyimbo 7. Alafu ndio shakaanza kushughulika mambo yao. Unaweza tuguzia wimbo wa kwanza ile ulitunga? Hebu tuimbe kidogo. Mtu mmoja Zakayo alitamani sana kumwona Bwana Yesu, yeye ni mtu gani? Mtu mmoja Zakayo alitamani sana kumwona Bwana Yesu, yeye ni mtu gani? Shuka wewe, shuka Zakayo. Yesu akamwambia wokovu uko kwako, shuka Zakayo. Na leo Gladys, ulikuwa unasikia tu nataka kuimba? Ama ni nini hiyo ilikusukuma sana? Ni watu ulisikia wakiimba ama wewe ulianzia aje? Mimi hata niseme kwa njia ya Mungu ndio alinipatia hiyo nini. Si mtu alinisukuma. Ni vile Mungu alikuwa amenipangia. Okay, wewe uenda shule? Unasoma shule gani? Vika gani? Primary School for the Visually Impaired. Okay. Na ukiwa shule watu wanachukuliaje unapoanza kuimba? Wanapenda nyimbo zako, walimu wanakusaidia ama wanakuwa namna gani? Wanazipenda. Haya. Shosho. Mwana riria tatuhe karugano gake hanini wajirie guikara nake atia kana ukureta na mwana uyu atia? Reke njuge mwana ni wa mwanake wakwa uria mukuru. Ni akihikania ri mutumia akigia kana kabere ndikuonaga. Tuga kagakeri ri riria agiire ri nitwikari na mwana tondu agire mwana na guthinjwo tondu aheko mwana na guthinjwo. Na ayo mwana utukusho ni ndendire muno guikara na mwana ucio thibitari. Utagitari makinjira ndigwikara kuo tondu no ate kuigwo kiubetaini. Ni akigiro kiubetaini kinya ngeroka kwa rucine thinacara gekora bandu kari o kiubetaini. Riu mwana necokira ngikirutwo tukiinuka na mwana twaikara nake thutha wa mieri 3 ri ni ndoririe nyina ndona gakionga nikaragarura maitho kaundu
okona maitho miti ma kawaida ngigicokia mwana thibitari twacokia thibitari nyanyukire magitutuma Nyeri ugituika no gathitu twathie Nyeri makiuga matingi muthinja riu tugicoka mucii tukirwo tugethe mbeca niga tumutware Kikuyu tutiari nacio ni twagicokire mucii ni tukiambire gwetha mbeca tungithii nacio Kikuyu nigetha athiaga thimu onuka kuri undu ungi ukagithinjwo tugietha mbeca twetha mbeca nitwokenie tigiti nta mwana kawi munyanyuki utonaga witagwo John riu agituteithia uria tuguthia gikinyandikira karatathi yoya mwana agithi Gikuyu ndathi Gikuyu ri nekire macini ya mbere makinjira katingi ona tondu mikia yake ni mihuthu ni ta kundu ya ni ta yahire ndi agari kiubikaini mikia ni anyitanire ikihutha riu ria nyina aiguirio gwambirio kurira na mwiritu cinake ndari nyina na ndari family akoragwo ari uguo wiki riu ngimuthaitha tugitwaro handu agithia kiaririo na akihana ta akiiganira tugicoka mucii imakinjira kindu kiria ndikaga ri ni ndikaraga na mwana ucio ndu atangikara handu rukungu-ini tondu ri maitho make gutiru ndu mangika ati tondu gwikira ndawa ningi ni kumuthukia na guthinjwo ningi ni magukimuthukia riu ngikirwo njikarage nake riria ndona tigiti ngamucokia Gikuyu nigetha agika ati athie na mbere na gukororoka na kuri nondu nikire rachinjia kana ni ragikura tuikara kana miaka iri nyina kiambia kura nyina riu akambia kura agandigira mwana agathie riu ngihana ta ndagia na thina na mwana uriku tondu ni akiura na githina ndathiaga thoko ndaruta wira wa biacara riu ikabidi kuwe mwana athie nake thoko riu tugithie uguo wakinya miaka iri na nuthu nyina akiura biu agithie nyina ningi nita mwana ucio ngicoka nake ringi Gikuyu ndathi Kikuyu ni manjinjira ati kwina kaotheri marona kanini arona kaotheri kanini makiora kaotheri kau kanini gatangithinjwo riu thina mbere na gwika ate na gwikara na mwana ndacoka mucii ri mutumia ndagia na gugacoka ngire kumwetha uria akiurire nigetha oneka ni aungindeithia gwikara na mwana uyu na kwa kiri kangi kari mbere kau nikonaga ekahi kari mbere yoyu riu ndagitikio nabo mari o eri na istoshe ndakirwo nako riu ngikara na mwana wakwa ona mathina bahati mbaya nani ngigia na accident ngicoka ngituka mugongo riu no menya handa mbire gucaba na ciana ici ciakwa nacio uyu itiribu kau ciana ciakwa cia secondary cieri muyitura rumirira nake no reri mucoketie o eri umwari form 2 na kyo ngari form 1 igo kiga maisha makiambire kurata makate no ni ndakiumirire mwana wakwa riu ngigia na ida ria gwita andu ao ikuria kimite to ni muikamba ni ndetire andu ao kimera moke netha matigisi moyo mwana uyu ndaigwa wega ni magajokeria ki magachokia mwana to ndio takumutungata na ndugate ariku makigeria kumwetha ni mamwethire magiuka nake agioka akirari muritu riu ndira gatatu o kali magikimuthaitha kumukimura riu ri to mutumia ni murwaru ri na mwana uyu ndehota kumuna ni mulethi endo ndako to ndeko operation mugongo riu gwitu kali wa hani ndagia na hinya tondu mugunda haria kometumia ndiukira na ndiota kugaruruka magikimuthaitha makimwira ikaikara na mwana ndaigwa wega ri ya gwika ate weugire ndakwenda mwana no gaka kangi ni aguko gaka kahiri gaka karona ni oire mwana ucio na githi nake riu ningi gitugo no ngimira ati na thina ni gwikara na mwana ki mwana ke hindi yori ni ndenda ukura mwake mwana ke hindi yori riu handi tahitana oka mucia akora kia twarehwo ni andu ri kana ko ni kindu ki mugunda ri agakua gathia kendia riu nona tukiambire ni gucaba mieno na mwena uyu ungi oke tuona uyu agoka nake akoya gathia kendia ko ni ndu ni umba matress ni agukua agathi nacio riu ni ngikana mwana wakwa na idari na thina nake muthaitha wao ri gikitiriwo kuu nake ndari wira ni agawira riu guka wakana gaka tuikara uguo we ngikajua ndaikare miaka 3 itakota kwirutira wira na mwana uriku na mwana uyu riu turi o hau ri ndakajua ni ambire kuhoya ri mwana munini tondu rucio ni waturiaga tondu agauka kaje tuwata tuombe pamoja Mungu atakupona riu akatukahoya nake okona yu ni ajigira iki moko riu ngethi uguo ngai agiteithia ngigwa wega ona ko ndigukiruta wira muritu riu ngitiriwo ndaigwa wega ri ni ndanyite ni gitigiti ngicokia mwana Kikuyu nigetha tuonekana kwina undu wikite atia kwina undu cenjetie tukirwo ni ndagitari akinjira nyambe njige kikari uguo uria arathia gikuraga ri tukamucokia tukona ki reke njuge ndimucoketie rikindu miaka iri itamucokia nigetha tuone haria akinyitie riu ngigikara nake turi o hau ri nirio ndagirie kwaria na andu a kanitha uria mangindeithia kana gaka gathie ki gathie thukuru turi akinyia miaka 10 no ni akinyia miaka 10 riu ngikarambi ngithondeka rambi nini ikiaga kufaulu mbeca igikorwo iri nini riu ngithie kwa DC make form na ni ngiambire guthirukia form ngikioka kuri andu
kajima wa visini yona desa Raishi jumutwa ekirathi kiriko. iwe wanu ni yale wantu ni agisereiru yesterday one ni ke mokoli ni mahali tamaina thino namo nigo ikara moko agiria kwandika ri ukona ndaraika ati ndandika no ira miaka 6 thukuru no riu ni aramenya kwandika ni ndema mutwari Riu nyimbo ici ciake ri no mwandikagira nyimbo ici. gutire mundu mwandikagira ciake ciumago na kiombo Gladys, nani anakuandikia hizi nyimbo? Hakuna. Natoka tu kwa akili. Kwa akili tu? Na unaandika mahali ndio usisahau? Siandiki. Unaenda tu studio direct? ali adikiro Dari andika ona ha. ona githugu ni akuina ana kinya githugu Ena rwimbo githugu? ona ninya Hiyo si. itatu Oh, DJ Covenant? DJ Covenant ni jue DJ Covenant Facebook live kogo ugakorwo wichere page ya DJ Covenant ugathie page ya DJ Covenant ndio ukorwo ukiona hari ugakorwo wiroreire ana ukorwo ukiona show ya umuri live na ni jue DJ Covenant ni gututhakira rwimbo rwa muiretu reka ithu kega getagwo Gladys Angel na ena nyimbo na ena CD shikana kuna CD ngapi Gladys? Volume 1 na volume 2. Volume 1 na volume 2. ndio ni volume 2 So sasa hizi ungependa kutungia wimbo gani? Mordecai. Ya Mordecai. Aya. Thank you muno ndiko itikira guikarania na ithuĩ nĩ njũĩ nĩ ũngĩenda gũthikĩrĩria rũgano rwa Gladys muno no hihi ũrĩa ũngĩteithia mwana ta ũyũ nĩ kũgũra CD ciake original etagwo Gladys Angel ndĩna CD yake haha ũngĩkorwo nĩ kwenda gũsupport mwana ũyũ nĩ kũ tũngĩruta CD ici ndio na Nyuki. na nyuki mũikaraga na nyuki na no kũmumio mũthĩ ũyũ noko tukire hiyo okay kwa mũndũ ena nyuki no ahote gũcigũra ĩgũkũ Nairobi ndio ndio mundu kuona si aya ukondigara namba yaku nigetha mundu wothe kwenda ri no ahote kugura rwimbo ruu na hiya agatumira mbia na M-Pesa na ukamutumanira ngari-ini cia Nanyuki tigo na mundu Nairobi to support ni mwana uyu tugure CD ni njui ona ithuĩ tũgũkorwo twakĩgũra cigana ona gũkũ iria mena cio mũthenya wa mũthĩ ũngĩenda CD ĩno no ũthiĩ Facebook page yakwa ndigĩra namba yaku nigetha ngũnyitanie rĩu na cũcũ wao nigetha ũhote kũgũra rwimbo rwa Gladys na nĩ wega mũno nĩ mwana wĩna kĩheo na tũtigate ciana tondũ ciĩna mawathe mwana ũcio no acoke watuĩka wa kũguna mũno family yothe nĩ njũĩ tũkagĩa na mũthenya ũngĩ rĩu ũgĩtũhe karũgano kau kangĩ nĩ njũĩ no ũkorwo nyina ona mwana ũrĩa arathiĩ na mbere no ũkorwo no ende gũkorwo agĩtanio nake DJ Covenant tũthakĩre rwimbo rwa mũirĩtu ũyũ ungeambia kitu wale watoto wengine wako na talanta Gladys waambie kitu Ningependa kuambia hata kama Mungu alikupatia talanta endelea kuitumikia siku moja Mungu atakuja kukubariki na Mungu ataendelea kukuinua Thegi muno cũcũ hi kaũndũ kamwe kũrĩ andũ arĩa matera ciana nĩ tondũ wa mawathe ni no njuge atiriri mundu wothe na mwana utarona kana hihi kionje rigi maguru ni tondu na wonje ni ukagira mundu ari munene tondu wonje tukaga ati mundu aciara mwana ni kindu kiria ngimaini sina ati mundu ucio na mwana ucio ri ni amutungate tondu oi rucio wa mwana ucio rugaki atia ni stose ri guti mundu tumaga marua agakiuga aciare ki aciare mwana uhana uguo ni no njuge ta ni tondu kori ande ko ni ndakwire ngoro mwana ucio ndangiriho tuna njugaga ni wega tondu Ngai ni akinjigite oni getha hote gutungata mwana uyu na aciagitwo ni atatu riu ni njiraga Ngai tondu ni ahete hinya tondu ko ndamarigire no gukoingia agikuire kogwa nake agite mwana tondu riu thukuria mwana othomaga ni ndirutaga na ciana iria ciku ni nyingi irehagwo igateo ku tondu mwana ucio ndarona no ni njiraga Ngai ndakaukareka muthenya umwe ndiciri gute mwana uyu nigetha ngie nenya kumutunga mwana ne utuika kirathimo kuri we na family yanyu na andu ingi muno makiria na ni njui ni aroreria ingi muno marerorera rugano rwake ni njui ni megũkorwo makimusupport na njĩra ya kũgũra CD ciake kwa ihinda rĩrĩ twambe tũtirihe tuigĩrĩrie na rwĩmbo rwa Gladys tuimbie hiyo wimbo ingine hata kama umeketi tu aya tukionane ihinda rĩngĩ hwaĩ-inĩ mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa ĩmwe ona ithatũ Mordecai,
thank you muno makiria ni tondu wa rwimbo rwega Gladys, rwimbo ru ni rwega pio ona ru no wewe andikire ndio ulijandikia hiyo pia Ilikuwa kwa akili au si kuandika ilikuwa tu kwa akili unaenda tu kwa studio na record hiyo ni kipawa kubwa sana thank you muno makiria ni tondu wa Gladys na ni joy andu aingĩ marathi na mbere ni ndrona Girone DJ Covenant kuhitukira Facebook page yake andu aingĩ marenda CD shi shusho aone ukorwa gitutinda iria agikorwo nacio na Covenant akajira pe Facebook live ana ningi tukire Facebook kana letu tu live mitabo ile DJ Covenant heka udura hera na ndira kunyita wega haya shusho hii kigo kia mwisho kile ongenda gutwira ni ngenda kuheana mundu ngenda ikoneta CD kana kuri ndu ngenda kuma kuri ithu no tumuhe namba itu ya thimu na kaire tu nigakumeheana tu ni yo yake patie na namba ya simu 07 Yaze. 0724 06 52 60. Hiyo tukipiga hiyo namba tutapata CD. Ndio. Okay. Thank you muno. Ndio kana lea mesho ndio gani? Yes, okay. Ongea sauti. Tuambie tena. 0724 06 52 60. Thank you muno. Tutina kumenya rĩtwa ndagwĩtwo Shushu. Rĩtwa rĩako ogwo iwatagwo nĩ nietagwo ngao Gladys. No we atuĩtwo. Nĩ ni atuĩtwo. Sawa sawa. Nĩ ndakena muno nĩ inyu. Mana ndio twakena muno. Nĩ ndacokia ngatho. Ina ndauga ina rĩtũre. Thank you. Nĩ ndakena. Nĩ njũĩ mĩaramano nĩ kuoneka ningĩ na Gladys nĩ gũtuĩka mũndũ mũnene na mũini mũnene twaigua ena nyĩmbo thaka mũno makĩria. Na twĩna kĩrĩa twĩna igongona rĩake. Twĩna igongona muthenya wa mweri 5 Sunday ĩno yũkĩte. Yakorwo sport. Yakorwo Nanyuki. Nanyuki. Cool. Mwambie wakaribishe. Itakuwa wapi tukaribisha kwa hiyo event yako? Itakuwa Nanyuki Sportman Arms Hotel. Itakuwa date 5 Sunday. Thank you. Ni igongona rĩake? Nĩ kũrũ nĩ rũmbo tũraruguria rĩu. Rũgũrĩrwo baro rĩku? Yes, CD tu. Kuo na Nyuki ndio no moke mwena ũcio. Okay. Thank you muno makiria andũ na Nyuki nĩ tweterwo nĩ kairĩtu gaka gegwĩtwo Gladys Angel igongona rĩake tariki 5 Sportman Arms nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ twĩmĩrĩtwo support mwana ũyũ na njokerie kande mwe ngatho muno makiria ũgĩtagwo John Miano nĩwe wahũrĩire akĩnjĩra ũhoro wa mũirĩtu ũrĩa akĩmwĩra oke nake na nĩ njũĩ no yo marehire nginya gũkũ studio thank you muno John Miano Ngai wa muona akia kurathime muno makiria Gladys Angel ni agĩtũinĩra rwĩmbo na nĩtwano igua na tũgĩthiĩ na mbere na kũmũpromote aĩkorwo nĩ kwenda VCD yake kũhĩtũkĩra Facebook page ya Covenant na Facebook page yakwa no tũrie na kũhĩtũkĩra ningĩ namba ĩyo ya thimũ twaheo thank you tucemanie hwaĩ-inĩ